nego tuweke guo. Amen. Na niye tetagwa muthoni wa Kirumba aka Baby Top. A very good morning. Good morning, baby T. How are you? I'm very fine this good morning. Oikareta taweja ba. Oikareta ta don't care. Yes. Amen. It's a good morning. Good to see you. Thank you. You're looking very beautiful. Thanks. Very smart. Oh my. You have new nails. And a very beautiful new shirt. No. Oh, sorry, guys. Oh, peplum top. Peplum, not shirt. Peplum. Yeah. Peplum. And you have a very nice peplum. From Seattle. Sijakula briefcase ya UK. Aya. Bado. Hii bado ni ya Seattle. Yeah. Ahora se ve na good. You're looking very beautiful. Nether cia Ngai. Todo gwithamba. Amen. Na kiria matonyo maria twihumbaga. Ni tuinagirwo. Yes. Ate nguo nacio. Iria twaheirwo ni cia ku Ngai. Muoyo naguo. Niwe uhete. Yes. Ona mae macio. Ona muoyo. Niwe waheire. Ati ukithengia gathaka muoguo. Maya Ngai ona sikude. Sikude koro twiguko. A very good morning. Good to see you. Good to see you. I'm happy to see you this morning. I am representing the Murima babes. Yes. All over the world. Yes. I must behave. Inwardly and outwardly. Sometimes. Yes. Yeah, sometimes. Yeah. According to the days. Monday is for Monday. Yes. Tuesday is for Tuesday day. Wednesday is for Tuesday day. Thursday is for Thursday day. And Friday is for kufinish kumalo. Kuachilia. It is what it is. It is what it is. No apologies. Otherwise urairi atia. Yenda ire wega muno. Weekend ya kwihana atia. Weekend ya kurari chakara ndathi kanitha. Na gike nekio kiugo giaku na ma babes a murima. Nothing can separate you from the love of God. Say that again. Nothing love can separate you my Father. from the love of God. Gutire kindu kingi gutigithukania ona orogi ni na wendo wa Ngai ona oru ona wiru kirikano kiwa maria me iguru maria methe maria magoka maria mekuo gutire magathukia wendo wakwa gutire gigagutigithukania na wendo wa Ngai uria kwendete naguo. That is powerful. Wenda hana mundu aca wendo wake ri ndo fluctuateaga ati umuthi ni ukunyenda muno rucio age kunyenda umuthi ndinaigua wa Kirumba tutwara wega. Yes. Rucio ndaigua tarare na hangover. Wa Ngai ni constant love. It's constant. Reke njiga no ni wendo wa Jesu. Amen. Muthikiriria igano ni wendo wa Ngai. Ucio reke ukuigane. Ucio ndarokera rucini akaigua tumwethere kiundu mood swing. No. Ngai ndari mood swing. Amen. That is the message for you and the babies of Murima. Amen. Asante na karibu sana Wajiko. Good morning. How are ya? I saw you clubbing. I say hosting because of show. Looking at people like this. Like you can't see them. I could not see them. And I was like, oh my God. No. She got drunk at the first gig. No, I didn't. The light was in my eyes. They were using floodlights. Yes. Even when we go for Spencer, you look at people like this. You have to make sure I've seen everyone. Open your eyes. Look at the people. Yes. Tell them your names. Now, talk to me like this. Good morning. Good morning. How are you? Very good. My name is Stacy. Yes. Good to see you. Thanks. And you look very nice. Thanks. The white nails. Yes. In a give. Oh, yeah. Like Rihanna. Yeah. Rihanna wa kipipili. Weekend ya kwirare njega fio nä må ratindäkire wega Kaskada nä twatindäkire fio na nä ngatho må rå nä andå arä a mokire tukipinga sherehe tukihåra sherehe wega fio jana tukariras na rä u må thä nä twaroka na tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Ngai nä mwega no korwo na kiumia kiega. Thank you and you too. Umuthi twina mawakiri twina wakiri Ndegwa Njiro twina wakiri Harrison Kinyanjui twina wakiri Bro wa Mashwa
twina wakiri muheshimiwa Kagucia wakiri uria tari uraria wega muno haria group-ini iria itu no wakiri Dr. Adrian Kamotho thima ni ndiramenya ni hindi ya kwihaririria gukorwo makihurukia father in law muthuri ogwitwo wa Rebecca na makamuhurukia muthenya wa rucio koguo cio twi 50-50 tondu ni atigitwo ni father in law Peter Kimemia wa Inaina wa Rebecca kahurukio muthenya wa rucio kuria Mukuria village kuria Kandara Muranga koguo no turathi na mbere na kumahe pole but just in case my own son will be here tutashukuru zaidi nigetha tunorwo kiwatho nginya riria ciri handa wega thaa 8 turehe biru tunywe cai kana guikairie atia ni turehe biru tunywe cai kwina cai goko nduri waga ndigokia jia na cai wa LNT. Yes, LNT. Mashani ni ma LNT. Maria Shai. Okereherwo ni LNT. I'm glowing, thank. Yeah. Negothie skin analysis korea held you. Gakirwo uria gubanga uthio to kiro. Kiro itwarane no thio. Leta hiyo chai. Tukiingia moja kwa moja ndani ya chai kwa mkutasari. Yeah. Weekendi kulikuwa na emergency ordination. Okay. Oh no. Okay. Oh. Okay. Hustler Fund iko kwa matatani. Empowerment sasa inafanyikia ndani ya State House. Na nitarudi mushike mahali munapikianga. Gachagua kusema. Onyita haria mundu arugagira. Ndani ya chai kamili. Friday night. Waliku. Waritoro Friday night. Yes. Friday night ni kwagira na kindu gitagwo emergency ordination. La betenga gorerwo mwera haria walkabout. Ni andu a Murima Fest. Because I'll be attending Murima Fest. Murima Fest. SK Grounds na Nyuki. Yes. 30th of August. Yes, 30th of August. Ndike gecoga. Wewe torore. Muma mesamanio ne jwe ni mwathire mesamanio na Ben. Mwe musamanio na nie ngikoma. Nie kindu thaa kenda cio tukuri. Thake enda cio tuku. Ndokeririo ni mundu akiguthwo guoko. Ngeithi iraguthwo mundu araguthwo guoko. Ukira kurora wegari. Ndarora wegari. Ndiamenya gukirio ndokerio ni keza. Hau jikaraga ni kuo kwari mwiki. Ndathamire mwiki. Kuma cuyoka wega. Oigerido. Moragi ate ne kiega kingiuma mwiki. Rekei ndimwire. Ni torori. Kigwaga thauti iyo ni ya mundu ndiramenya. Kigwa thauti iyo ni familia. Ni ya Reverend. The newest Reverend in town. Nigo cudhiriria ri kurora kindu thakenda cio tuko yari kesa kirora wega ngiona ni tata tata uyu wa nguo ici ici ndarokangu Iyo kaina mutigo kana guku ndi. Karora kora he mundu ramuthieka. Na kora ine kegwa era we nyone wega. Ngeithire magaithagio ri. Ageithagio kijuke gucagio guoko. Uguo tora mundu unikete guoko ekagwo. Unga. Gogotorwo. Gogotorwo. Ndiamenyaga niki. Riu guthikangiriria ri. Niguo ndaiguire yari emergency. Ordination. Nona ruhoro wa kumurunia ni atiganire na uhoro wa nguo ici. Na arahera. Ano ega ngai no tuhagira mberia. Ngai no ohanagira. Riu araherwo arahea muhera nda hau. Manona atiriri. Nui taru arekirwo gibaki ekirwo. Aika gibaki.
nä hä tithirio tuko inyuä kamå ira mugä te ng'ai rä to må tiagaga cia kuga rä egå korwo earodecia agä thiä gå twara å horo mwega thaici ndaiguaga rirea athiä te Antioch ona Ngai witũ endaga iria nduhu. Ngai endaga icio nduhu. Congratulations. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. No rĩu ona ndoru gũkũ noguo maratheka. Makauga nĩ na ihenya atĩ mũrodi nĩ thitire ũtukũ nĩkĩ. Was it an emergency? Na rä ndakĩmera rĩrĩ nĩ ĩkagwo ũguo nĩgetha kamũira nĩ thaa kenda yekirwo thaa kenda exactly maroho rĩrĩa matarĩ alert matarĩ mararahũka rĩu ndakĩigua tũkiuge atĩa rĩu na tithuĩ tũkĩhonokanagia noguo ithuĩ nĩ Ngai honokanagia gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga mũhonokani ti mũndũ mũhonokania ti mũndũ nĩ Ngai na rĩu kanitha arakĩũhingũra ũretwo Othniel Othniel augire Othniel tũrambĩte gwĩciria nĩ rĩtwa rĩa na kũrĩa Njaruo-inĩ Othniel Onyango Ministries rĩu tũrĩ o hau rĩ Friday tũtigane nacio mũnene wa bũrũri rĩ nĩ aronire gũthiĩ na gũkũ macinani nĩ kũramũnogia nĩ ũndũ wa ndaga iria ciothe ithiaga ũkiria andũ arĩa makuga one time gũtinda akirĩtie andũ gũtinda arũrũnganĩte na andũ aingĩ arona atĩrĩrĩ ona actually arĩ mũthenya wa anniversary ya gĩthurano ĩtiguo arona atĩrĩrĩ anniversary handũ ha ũrĩa tũtindaga tũgĩbanga gũthiĩ gĩcagi rĩ ona kĩo gĩcagi gĩũke ũkanoga mũnogu nĩ andũ niĩ nogete nĩ thabarĩ arona atĩrĩ ona gĩcagi nĩkĩ gĩũke State House aragĩta andũ State House haiya Ngai arathondeka empowerment empowerment ĩrarĩ na nduthi Ngai ĩrarĩ na nduthi makiri ma nduthi washing machine ici washing machine cirongoreirie hacũra nĩ akũnyihirio thitima matangi Ngai nduthi ciĩtagwo nyamũ ici cia kamera microphone rĩu nĩ 47 counties kana nĩ county ĩmwe for now ĩrĩa moire kura iria nyingĩ rĩu ndakĩambirie na county 1 no nĩ 027 rĩu agũthiĩ atĩte county icio ingĩ tũtiũĩ rĩu agĩta anake makĩihũra kũu no rĩu tweka ũthuthuria rĩ tũkũona ma DCI maitũ tweka ũthuthuria kũratuĩka 3/4 ya andũ arĩa marĩ kũu rĩ nĩ NSIS thirikuota yarĩ borithi nĩanyua soda kwĩna andũ mathiaga gũthitanga makora ceceni itirĩ andũ kuota ĩyo yatigarĩte rĩ maumĩte gĩbĩra nĩ jeshi ya baba makĩrĩkia rĩ igongona rĩgĩthiĩ wega nginya rĩkũhoithio pastor ũrĩa wahoithirie nĩ Mũcembeteng akiuga atĩa ona ndigwĩciria mũnene we mwene he ũndũ anyitire mũnene gĩtie kĩagĩrie uchumi nĩ ndona producer wakwa nĩ anjũrĩtie kĩũria kĩu twarie na mawakiri tondũ rĩu rĩ tondũ ndona ngĩmoragia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtagwĩtwo na ithuĩ nĩ tũmirwo biũ payslip kana nĩ atĩa biũ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ũtirĩ na thĩna na andũ nĩ maheagwo itangiria maĩ ũgũtwara kũ arabu mwanyitanaga anake 10 mũkaheo itangi ũmwe nĩ wa kĩbĩra ũcio ũngĩ nĩ wa Dandora ũcio ũngĩ nĩ wa Kayole Kawangware MCA na mabunge nĩ matunyohera tondũ ũcio nĩ wĩra wa ambunge mũnene araneaga kĩrĩa
Andu ya sikaneni watu 10 mbebe tank. Mazo kamera yo thoda. Magino kamera igathea. Nĩ macitigire kũu kwanja. Ogire matikonyua. Maingira matatu ri. Marambia kuga one time. Makwenda kũgũra go. Mimi mara sine tiame kuinuka na nduthi. Mararo nĩ ikoma nĩ makorero. Makorero nĩ marori ma jesi. Aitacongelerie enongi. Moinge. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Thoni Kirumba. Good morning. Good morning. Wa Kivaya. Kivaya. Uko timam? Niko sawa. Unanirusha jicho sana. Tunaulizana hapa. Na huyu msichana anaitwa Shiko. Shikori. Huyu. Shikori. Siko wa soso. Siko wa soso. Teroria ni atiriri. Ukuheni oguo. You is glowing. Ndiramwirire ke skin analysis. Tamatare ni maroria ni kiwemota. Na ndiramwira athi healthy you. Riu nigetha heo biosil. Nerwo uthio wake umutigite na miaka igana. Riu ni ku reverse. Ona arume ona atumia ona athuri ona yogere kuo ni utwarite uria uyu ri arenda ikihingwo hwaini ri nigumutwara analysis healthy athimwo arororo ni kiaraga ni uticaga mabebe muno moragia ni kimundu yani asa ni kumerera maundu mega na mera 3 maranywe turacuguka no ru twacuguka turatiga skin kabisa turanyihia mwire turathi watu ile tutwa cukuru lakini hapa si kuzuri noma na bado niko day 7 challenge naenda 3 months naguo murija haria umuthi uranywa ki murija ndiranywa hibiscus na wina collagen baby uranywa ki Dani nigetha riria Ngai akaiga riu ni umuthi turenda riu usa tumahatha clean yes na kautagicamithagia yangi no riu murija ndingikigucia mata na everybody ni gukire mirimo ya iromo hepatitis B amenya mundu kuria agerire era kaskada especially how ni gukire maundu moru no maolo Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Farmers Choice maremo harine wa mbere gukurwo boia kiri oraria mathaini ma rucini ranji hamwe na snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru thurime cia ng'ombe, ngurwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Right, mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. A very good morning. Don ekoria State House ikuru arakwira utige wana ni anyandikira ndiramwira atige wana handu oke support mataha ndiramwonire Kalenjin night thima ngoro ire yake ire renda kuria ni no nginya thie riri kuria kwina kibeti ne mariga te mataitu ira na crusade niguo kurathiuka ndagithire kuria gutari na crusade machaha yetu ilikuwa top. Sasa that yetu tunaenda Murima Fest na Nyuki ASK grounds. I'll be attending. You will be attending, Mama. I will be attending. ASK grounds. Yagaitheka muno. 30th. Aragosia wakayore. Murinja ni straw wewe. Jane mamake wewe ni fala. Kanisi. Kwanza kwa Waswahili wanasemaga mboko na mrija. Sasa hii ni mboko. Alafu mrija. Mboko na mrija. Ndio hiyo sasa. Lakini sasa watu wa mlima wakisikia kila kitu wanaelekeaga tu kwa maneno ya hutia mundu.
Kwao ni saa 8 ya usiku. Sisi na wa Nigeria tunapelekana. Oga, you romantic. Leta hiyo kitu. Yes. Majani ni ya LNT. Majani mzuri, majani tamu, majani inashika. Mashani reu macio ma LNT. Yes. Waigera duka-inĩ yothe wanjĩtie na kũrĩa kwa D2 mini Juja. Solo General Shop kũrĩa Gatũndũ, waigera nginya Breeze Stores Ruiru, waigera Gloria Wholesalers Makongeni, Bro SK Wholesalers Gatũndũ. Ugakora ati ko guothe uragura mashani ma Ellen Premium Tea gwa kanini kwa mwini mweusi waigera korea kwa mundu gwitwo Soloa Ebo Gods ona Grace me Texas imeretia mashani ni magukinya kuu no nginya tumekire online tukamutumira murigo wa mashani ma Ellen Tea ukifunga TI. Yes, ukifunga chai our own wa munyoro still in those yako US US kana UK ndicikoranaga wega riu ari okuri ni kwa nturamuonire akuetwo ni Jaguar haya Jaguar ita na dereva robot ala ngari iretwara oguo meko makiaria ri araria arauga haria bururi ukinyite no etwo ni US Senate no nginya thia gacukia bururi uyu Ticha aruga nitawansema no rathi kuga aria marahinyiriria mukenya aruga ni aguthi kumauga nitasema mnashikiliana na RSF ndasema mnaua watoto nitaenda kusema hata mnakuaga na Al-Shabaab gai nitasema nikiitwa na US Senate mimi kama Wamnyolo naenda kusema kwa baba unataka watoto wapigwe risasi mguu naenda kusema ari na waya megukuri tikuraihu megukuri maraigua munene wa bururi munene wa interior maraguruka maraugo ithe ndarariria ndeto icio narauga ni aguthi kuga narauga ni uhoro wa Al-Shabaab ni ukona we wacoka guku agakorwo etereirwo airport ekotea anyitwo aikio thiini tugui ni kuragwo kunyitwo no njera ni cia rume anyitwo aikio thiini nake ri araigua arakinyerio ndeto ndare busy akuetwo ne ngari ta mundu aramera na nyuere moko njetekia mingwethe eno boko ici ndenda kumwira muthenya uria ngakinya ndegeria ngoka nayo idhari ria gacuka na ndamwira u ingigacuka njage gukora ndimweterera ni borithi hau ni muka ndambura ni ona no nyongerere njigue kieha na njigue kieha muno especially kuri acio maraiga no manyitane handu ha kunyita ucio wina kuu ri mutiambe mutunyitire athuri atumia aria marendia ciana citu minus kuria mai mahiu ma handu ha kwihitira mundu rume uria ungita inyuiri inyuĩ twaranai mukiri arume kaka wakinyia mundu wina kuu ruraya siasa ciana cianyu rucio rwitu under age 13 14 marendio ciringi 20 na 70 makahara mirimo na guku mai mahiu uhoro ucio wi kundu guothe documentary mwenayo cia BBC kwanja handu ha wihitire mundu wina kuu ri uthukumite ukaria na ukanyua ri mundu mugima ri ndwambe wethane na atumia marendia ciana mambe maikio ngono na kirikira ndakaririe muno ndiraigua ndaira ngoro kwanza ni muthenya uyu wokiragwo tene ona ukirendia gikwirite tene tariki kenda ndiraira ngoro muno ni ati athigari no ciukire cikahitana na Jeni tego Jeni mweshimwa Jeni Kihara ati ndakaingire gwake ndona video handu mathima tunyitire andu acio twirotereri andu acio ni manyititwo ciana icio ni iratwika empowered you know kai ciana icio nacio ciagirwo ni guthokio cukuru ona handu andu makiheo washing machine what a shame washing machine what a shame na kararakara what a shame imagine what a shame arera munini ucio wa bururi amwira atiriri mburete kura igwatagia ruhuho tio ti ndokiuga ni uranyita onyite hari orugagira mambe manyite atumia acio on a very serious note marendia ciana 40 bob igakoma na arume atano itari thimu na ciatwika thuri acio te matigwikira mibira
igathie na mbere ciana itari aciari itari riuriro ati riuriro ni thirikari mwe hau mukihitana na Mheshimiwa Jane uturite siasa-ini anga kuma miaka eriku ati na murehitira rigathi no horo ria muhiu muno wa ciana mutire naguo. What are your priorities? Thigithwo ivi ona kava mungithigithwo muno mutire na wira wa kuruta manje. Anyway, no arekie tiga kwenda kugurukia rucini. Ciana icio ni ciradura muno. Ni hari itari thirikari na itari wa gwika no huthirire kanua gakwa tuigue kana mikoro yo ni kunyitwo. Yeah. Kaini ya guthondeka na ndacoka ngia ya mundu umwe turaria wa ciana cigana ciiritu mukona na mukamenya na gutiri undu mwike nothing. Na ati ni undu muhithe kaka tida mukihanga anyway na kuria mari au turi hau ri muboekete tuboekanite gwa turi arakaru murigo aroigite ni magututeithia murigo tuteithi tigara nacio marehetera rigathi mwihiti na mwana ni utamuri wetire uri onge no utamure wihiti na mwana no utamure eke ikinye hau na ndio hau ha kwihita hena muini wi haha urehitite nake mena muka tawo bahati marigate marehitite ate Harambee Stars ya cinda ni mekuheana milioni. Oh, and congratulations the Stars. Yes. Yeah. The Stars ni maramakia bururi wa mbere. Tondu amenya marahotire ringi. Yes. Morocco. Na Morocco no ni athakite kuria mucunjo wa World Cup. Good job Harambee Stars. Yes, congratulations. Congratulations. Yes. Now then weho wiriri munene ni araugire mmefanya kazi mizuri na mimi sasa nitafanya yangu. Troli nto soka kuona bia si hasura pan. Bahati na gerekerire mbeca kiondo maraingira ngari na muka maratwara ni yono ikiheano me offline nginya riu matireciiragia nä mona Morocco nä acindite uguo matireciiragia Morocco no icindwo maraiga atene ona he andu metagwa orojo tukorwo no kuria kwa odi maraigite nä kuhotwo ni ndi wa gu support Kenya nginya muico no nginya Kenya ingirahotire tondu riria Morocco mari mucunjo wa World Cup Africa ithuothe twa supportaga Morocco maitoka makiuga ati oti Africa sorry no marahotei wa Africa sorry iko kitu ndani Odhiambo twarugitie kinua Morocco ya turarugama na Africa na Tanzania ni ranegana kaiga macini ria yakorora nguru ti njega eno viara Tanzania ni maine ithu turia mubira na gutengera Tanzania marute wira ungi makibizi ta wa kunyita activist a Kenya kuigata karua ahuria biashara nini kuu kwao ne nyimbo cia power icio ni twamutigeire no riu bien gutengera kipukegio mevira yes yo ne matutigire for now na kuruta wira uria utagirire handu ha gutunyitira atumia aria marendia ciana citu acio matutigire ucio ni ithu tukorwo na magokaga no imoka magecira me US Express wene kwa gotiri wewe ukore guthaka muno we thisa di moka go koma naenda maju mimi akiria kwa ne makinyire riu tu hau ri uhoro githirira hau caine wathira die no ngi Morocco muigire gutiri akiria Africa ni na masupportete no ndireraga ngaiteithia andu aitu a Star mahotane riu ndiricire marathaka Sunday na Zambia magathaka na Zambia ni snack Zambia ni snack aria turetigagira ni Morocco na nitwa maringire riu Bahati na mukari wa mandikira WhatsApp rauga last scene Ciacongo ni cimite ciacongo na aneana nane araugire kwanza arandikite uru muno kwanza aigete ana ndingithomeka na ni tukwenda Ministry ya Sports mpawe anake acio itu na maracomoka uguo ngari ukona maria thaka nani makahiana uria tuonaga uria Mbappe no macomokaga mabathi macio maratwara namo Mbappe Lukaku
no tukimona gutuka gikie kiritho oi hai iru maracomoka maito kaua oh my kaua ndoya no tumaĩ tunini akire guthera na ugo menye milioni yo nira mahe mahanjam uta imagine nikiona ikimererwo kesh piga nduru karibu ite mamako Harambee Stars mena kauma mona makihota mereirwo bia tahiki oguo ndakuga matengeria mubira makera andu amoroko ngai wacha niingice tu akindu yangu nitakuachia kitu kidogo ona nĩ tũkũmahe WCW marauga no ko megũkuĩra ho ũkuĩtwo na kĩmũrĩnga ona mũthee aingĩra harĩa NCBA ya Garden City akauma na gabeca ikĩtia ũkiuna ũguo rũĩ rwa Juja ũkambia gũthanda ũigĩrie gĩthĩnjĩro rĩ wanjagia mbu hau ũhate 3/4 1 million 1 million for one term if it is 60 years and above the sea level Harambee Stars maambia kugabu mataingĩrĩte kĩharo no kaĩ mafans nĩ mararutire wĩra mwega mũno ona ni no nginya thiĩ one of the matches rĩu me thĩinĩ wa quarter finals ngai amateithie amen na mafans arĩa maraingĩra kũu mararuta wĩra mwega mũno arĩa mararĩha arĩa maratua maraiga tũtirĩ na merĩ nĩ tũkarĩhĩrwo nĩ thirikari no yo ĩna indo citũ akĩrĩ ũyũ nĩ gũcomorwo harĩa hacũra-inĩ bandi o harĩa inyihia nduthi cia empowerment ĩkĩrĩrĩa na kĩrĩa andũ maigana ona makĩingĩre mone kabira na arĩa mararĩ kũrĩa o maraumire mũbira mambĩrĩire na State House maroka mũbira ndĩronire na maya makwa maya ũguo me wĩra full time ndĩrera gaka gako hakĩrumba takira he mũndũ ũronire State House nĩũramuona kĩharo yote ni yetu bũrũri ũyũ nĩ witũ ti wa mũndũ kamũira thirikari nĩ itũ kamũira mũbira ũthirĩte rĩ kwĩna andũ megũthũkũma mamirioni nĩ marauta wĩra mwega tũgakena mũno koguo the cheering team the Kenyans good job Harambee Stars good job na magakeragĩrwo cash rĩu magakĩigua ũrĩa tũiguaga twerĩrwo cash Skymart supermarket na mũndũ nĩ arandoraga mũikare mũkĩũragia mũna na ikinyĩte kũ nĩanjĩ dadi kababa sorry we conference ya macani bonus nĩ shaima ngwendaga gũthiĩ harĩa Hardys waxing harĩa ibea waxing bikini ngwendaga kũgũra Jack Daniels ĩno ĩragathĩrĩrio arabu Niko save days unaweza tuma onao marandũre pata wajia na haya dadi na gwete muno kwa de-waxing de-waxing ndũgatige de-herb waxing hello mweshre tutika ile alafu unajua tukicheza tuna kazi wa kina mama jigua ate mationanaga worldwide mtire gwethahia hiyo empowerment iliweza siseme ikuweza kwanza hapo mnaingia hivyo hapo alafu mnasema ni kiguni jeshi ulikuwa umesema ninga dauma waxing joke nyingire harĩa thondekwo tũrwara okay hena skundi ya thuri arĩa maragĩũka nao Skymart supermarket marakũngũĩra mĩaka 10 tũraga hau na mahingũra thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ mahingũra tene nyingĩ ihingũra 2 thaa 1 makoragwo nja branches nĩ 10 rora ndaraitanaga 14 branches kuma Kayole Umoja Tena Market Moi Drive Molem Ruai branch Kibo Kawagware Matasia Mlolongo Emali Tala branch na Kutus kwenyewe town na nĩ wega gũkwĩra indo cia groceries indo cia household items electronics indo cia kũhũthĩra o mũthenya marĩhi nĩ mabacĩrĩre mũno wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe hakuhĩ nawe kairĩtu ka Mwangi witũ
Muthoni ni gukira ndina gukima ndukire ndire oboiki. Hello daddy. Cukuru irahingũrwo rĩ September ote kũraihu. September tuna wiki cigana. Rĩu ndĩkwamba kũng'eng'ana na rent yume. Guy, una blue tick. Stacy ana relate. Guy, na venye huyo landlord juni saizi tuliama venye tulichukuana baba agũthamio. Una blue tick. Your Excellency, mkuu wa majeshi una blue tick. Simu inachukuliwa na Itumbi. Kwani uko busy? Aki unipendi. Wachana na Kenya hata ukifanya nini wanasema ni wanta. Matire mweki wega. Mathire mweki wega. Mayana hiki. Mweki ndari mweki wega. Karathia ukwĩũraga hau atĩ ũke nĩ mũingĩ. No agagũcambia. Uria Jackie. Akanyua nacio kamweretho. Nĩ pro. Nĩ pro mĩena ĩyo. Hi Jackie. Wogo ndahonokie. Aba mwana Ngai. We. Timu yo nĩ yatũkenia. Harambee Stars rĩ. Murandore, no, they are looking very good. Na masuti za presidential blue. Yes. And the coach. Hey, the coach is crazy as well. Good job. Kwa sababu waingira ndonire coach mateng'erania na mũndũ ngai marahagana ma. Rĩu menda bũrũri ũgaikaraga ũguo tarĩ inegene. Rĩu mĩbira yongererwo mahenya tu supportaga gutimakaga ni community ĩrĩkũ Omanyala. Rĩu icio nĩcio iranyitithania bũrũri. Ma support content creators. Tiothe tondũ matira twete ithuothe meta mũnamwe. Content ni mabe matigana nao manyihie ngarama ya mũtũrĩre. We mathai nĩ marambirie gũthaka mũbira. Hena timu ya yumĩririe. It is okay. Marongoreirie milioni. No, by the way, and Kasarani is very good. Very nice. Kwanza moete aerial view. The aerial view of it. The aerial view is looking very good. Very beautiful. Whoever did that did a good job. Rĩu tũrenda maũndũ ta macio. Tugacoka rĩu tukahererio thoni ĩyo ĩna hau maĩ mahiũ. Ĩyo nĩ tũrĩ mĩtindĩka nginya nĩ ndĩronire mheshimiwa wa igũrũ akĩaria ũhoro ũcio. Twerie ndeto icio atumia atongoria ona athuri nĩgetha ciana icio na andũ arĩa mena mĩtugo ĩyo ya kwendia ciana citũ mathire na ethire. Yes. We would have to do something. Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College.